Nĩ thengio mũnyitaga ndĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok na kũhinda ndĩrĩ center-inĩ yoĩkaine ta Ndulele, na ndĩrenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ gũkũ kũringana na ndereti iria mũrathiĩ nayo na mbere kwa ihinda rĩrĩ, ũrĩa mbeũ njĩthĩ maronekana maybe makĩhũthĩka nĩ ateti makĩria ihinda rĩrĩ kũronekana kũrĩ na ateti marathiĩ gwĩka campaign ciao na mbeũ njĩthĩ igakorwo ikiumia, na nĩtũrenda kuona onao kana nĩmarakenda kũingĩra ũteti-inĩ, na nĩgetha tũnyitanĩre na ũmwe haha atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre ũrĩa arona ũndũ ũyũ ũrathiĩ na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kironya Tanyasis na ndĩ mũikari wa Ndulele, na ũhoro wa ũteti nĩ tũrona ateti nĩ maratũhũthĩra na njĩra njũru mũno, nĩ tondũ macokete gũtwĩrĩra atĩ tũrĩ atongoria rũciũ, na rĩu mũndũ ũkinya kuma mĩaka 30 na 35 ũcio ti mũndũ wa kwĩrĩrwo ũhoro wa ũteti wa rũciũ kana ũtongoria wa rũciũ. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩyumĩria mbeũ njĩthĩ twĩyumĩrie nĩgetha twethe itĩ cia kũrũĩrĩra ona thĩinĩ wa kaunti citũ na matũra maitũ, twethe ũtongoria nĩ tondũ ũhoro wa ũteti, ateti maroka magatũhũthĩra ũru na magatuĩka agũtũhũrithania, na thutha wa ũguo ithuĩ tumaga na nguraro na gũkua tũkuĩte aingĩ. Koguo nĩ tũrahoya andũ anyinyi twĩyumĩrie nĩgetha tũrũĩrĩre ũhoro wa itĩ, nĩ tondũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte andũ a gũthĩnĩka. Tũrona hĩndĩ ĩrĩa kũrakorwo kwĩna kĩrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na campaign irathiĩ na mbere, kwĩ andũ marahũthĩka mbeũ njĩthĩ ta goons. Ndĩramera meherie mũtondo-inĩ ũcio wa ateti, nĩ tondũ ũhoro ũcio wa ũteti marathi kũhũthĩka, nĩo maroragwo magathi gũthũkia indo citũ na magathi gũthũkia andũ arĩa anyinyi arĩa marageria kwĩyoya nĩgetha maige tũbiacara twao. Hĩndĩ ĩyo ũhoro wanjia gũthũka kana hĩndĩ ĩyo twahũthĩrwo tũthũkagia indo cia andũ aitũ, na tũtikwenda na nĩ twarega biũ, na twauga andũ aitũ na anake aitũ na mbeũ njĩthĩ tumĩre tũtetere bũrũri witũ na tumĩre tũtetere kĩhoto gitũ. Reke tunyitanĩre na ũngĩ haha. Nyinyi wewe kama kijana unaweza sema aje? Mimi naitwa Isaac Sangiriaki, kijana wa Narok County. Naona juzi vijana wanatumiwa kama goons, wanatumiwa vibaya, wanapewa pesa kidogo waende wafuruge mikutano ya siasa, waende watupe mawe, waende wafuruge mikutano ya watu. Tunaomba vijana wasikubali tena kutumiwa. Hao viongozi hao wakubwa wanaenda wanakula pesa, nyinyi wanaletea 1000 ama 500 ama 100, uende ufuruge mkutano, mleta hasara. Tunaomba vijana wafanye kazi na vijana wajitokeze, watafute viti yote, wako na kipawa, wako na nguvu, wako na majority, wasitumiwe tena vibaya. Asante sana, Mungu awabariki. Sawa, acha tumalize na huyu mzee mmoja atwire ũrĩa angĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ tondũ we nĩ mũthuri. Marĩtwa njĩtagwo James Parsimei Tanyasis na ndĩ mũikari wa gũkũ Ndulele. Ningĩenda kwĩra anake matige kũhũthĩrwo ũru nĩ tondũ niĩ ndĩ mũthuri. Ningĩenda kũmera matige kũhũthĩrwo ũru, inyuĩ mũrahũthĩrwo na njĩra ya gũthiĩ kũrũithio, na ningĩmũhoya tigai gwĩtĩkĩra kũrũithio nĩ tondũ ũtongoria nĩ wanyu. Ningĩmũhoya mũno harĩa anake mũrĩ, mwĩhe gĩtĩo, nĩ tũtigei gũtongorio nĩ nda nĩ tondũ nĩ mũkũumia mũno makĩria. Nĩ ngatho. Nĩ wakĩiguĩra mawoni ma andũ a gũkũ Ndulele ũrĩa marakiuga, na rĩu ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngũrekereria mũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa mũragĩthiĩ nayo ĩno ya ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua.